Geithĩka mũno mwĩroreri wa Ngatho TV, ngĩhoka kũrĩa guothe ũratwĩrorera wĩ thayũ oro hamwe na niĩ ndĩ thayũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩkĩte mũno gũkorwo ndĩ na Sam studio-inĩ citũ. Ngwamba ndĩmũnyite ũgeni ambe mũgeithie tũcoke tũthiĩ na mbere kuma hau. Wĩ thayũ? Wĩ thayũ. Karibu. Asante sana. One. Wĩ thayũ? Niĩ ndĩ thayũ. Nĩ mũtũmbi. Ya kwamba gũcokeria ngatho tondũ nĩke agĩtũma tũkinyanĩrie rĩngĩ mũthenya ũyũ. Tũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtereta maũndũ marĩa endete makorwo makĩaranĩrio gatagatĩ-inĩ ka andũ. Tondũ ũhoro wa Ngai rĩ, ũrĩa maũndũ kana maũndũ marĩa akoragwo akĩenda andũ maranĩrie rĩ, nĩ ũhoro wa ma mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩ magwete na nĩtũgũthoma. Nĩ andũ mathũire ma. Nĩ andũ thikũ ici marenda kũigua ũrĩa marenda kwĩrwo. Ona nĩguo gũtũire. Nĩguo gũtũire kuma tene. Ona tene rĩrĩa andũ maragĩrio rĩ, nĩ maiguaga kaĩ mararumwo. Na tũngĩthoma Jeremia 3:10. Jeremia 3:10 nĩ tũkuona ũguo. Ona hĩndĩ ya Jeremia rĩrĩa akoragwo akĩaria ũhoro rĩ, aragia ũhoro andũ makaigua makaigua karĩ Irumi. Thoma hau Jeremia 3:10. Tondũ ũhoro wa ma nĩ wagarũrũkire. Rĩu ũgĩtuĩka rĩrĩa ũrarĩria andũ ũhoro wa ma rĩ, mũndũ araigua ka ũramũruma kana ona ndarakenderera. Ũhoro ũcio ndũramakenia. Ĩkauga ũũ, no ingĩkĩarĩria. Jeremia oragia no ingĩkĩarĩria. No ingĩkĩarĩria ndĩmũmbũrĩre ũhoro. No ingĩkĩarĩria ndĩmũmbũrĩre ũhoro. Na anjigue. Atĩrĩrĩ, matũ mao menjika. Atĩ matũ mao menjika. Na matingĩnjigua. Matingĩnjigua. Atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ cia yawe macituĩte kĩmene. Thoma wega. Atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ cia yawe. Thoma wega. Atĩrĩrĩ, ndũrĩrĩ cia yawe. Thoma wega. Atĩrĩrĩ. Nginya ũrĩ thoma wega tũtikuma. Atĩrĩrĩ. Ndũmĩrĩri cia yawe. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Ndũmĩrĩri cia yawe. Macituĩte kĩmene. Macituĩte kĩmene. Yani rĩrĩa ũraigua ũkĩheo ndũmĩrĩri ĩyo ya Ngai kana ũhoro ũcio wa Ngai rĩ, mũndũ ũcio agatua ũhoro ũcio kĩmene. Rĩu ũkĩaria Ngai kĩmene nĩ ũngĩthoma na Gĩthweri nĩ ũkũigua nĩ neno. Thoma hau na Gĩthweri. Neno la Bwana limegeuka matukano kwao. Kĩmene nĩ matukano, yani ti ũndũ ũrakenerera. Nĩ ũndũ ũthũire. Ũhoro wa Ngai magaũtua ũndũ mathũire. 3:10 kathoma Gĩthweri. Niseme na nani na kushuhudia. Niseme na nani na kushuhudia. Wapate kusikia. Tazama, sikio lao halikutahiriwa wala hawezi kusikiza. Tazama, neno la yawe limekuwa matukano kwao. Koguo kĩmene nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai kana ũhoro wa Ngai ũgatuĩka atĩ nĩ irumi kwao. Nĩ ũndũ mathũire. Rĩu nĩ kuma tene hĩndĩ ya Jeremia no kwarĩ andũ maiguaga ũhoro makaigua gĩthemba kĩu. Na tũkĩrora rĩrĩ, tũrore Isaia. Tũrore Isaia. Isaia. Isaia 30:9. Isaia 30:9. Yani nĩ maũndũ matũrĩte. Tũrona hĩndĩ ya Jeremia akĩheana ũhoro, andũ nĩ maraigua ũhoro ũcio makaigua wĩ kĩmene. Makaigua ũhoro ũcio karĩ kũrumwo mararumwo. Makaigua maũndũ macio matekũmakenia kana ũhoro ũcio wa Ngai. Ndũmĩrĩri icio Jeremia akoragwo akĩheana. Makaigua matiramĩkenerera. No menya nabii rĩ,
mokaga kwĩra andũ macokerere Ngai, macoke njĩra-inĩ cia Ngai, macoke njĩra magomano, macoke watho-inĩ wa Ngai. Nĩguo anabii makorwo makĩra andũ macokerere Ngai. Gũcokerera Ngai ti ũguo. Nĩ kubuku, yani ti gũkũ ũguo. Nĩ gũcokerera njĩra ciake na nĩcio watho wake. Heta thoma hĩndĩ ĩyo tũigue nayo hĩndĩ ya Isaia. Isaia nĩ 30 mũhari ũcio wa 9. Ĩkauga ũũ: nĩ gũkorwo andũ aya nĩ aremu, na nĩ ciana itũire ihenanagia na itaiguaga ũtaaro wa Yawe. Atĩ nĩ gũkorwo andũ aya nĩ aremu, na nĩ ciana itũire ihenanagia, na nĩ ciana itũire ihenanagia, na itaiguaga ũtaaro wa Yawe, na itiiguaga ũtaaro wa Ngai. Ningĩ nĩcio ciĩraga Kabotige. Ũguo rĩ, aha hena ciana kana andũ makĩarĩrĩrio hau, marĩrio ciana hau ikerwo atĩrĩrĩ, nĩ andũ aremu na mataiguaga ũtaaro wa Ngai. Ũtaaro wa Ngai nĩ atĩ ĩkaga ũũ, ndũgekage ũũ. Wanyita? Gera aha, ndũkagere aha. Wakinya aha, riona, ndũkariona. Wanyita? Ũcio nĩguo ũtaaro wa Ngai. Nĩ do's and don't. Na nĩguo watho wa Ngai. Rĩu rĩ, ciana hena hĩndĩ ĩyo Isaia akĩaria, nĩ kwarĩ na andũ marĩ aremi, matendaga kũigua ũtaaro ũcio, na nĩguo watho wa Ngai. Rĩu tiamba kuona hĩndĩ ya Jeremia marĩ o kuo, ona hĩndĩ ya Isaia marĩ o kuo. Tũthiĩ na mbere. Ĩkauga mũhari ũcio wa 10. Ningĩ nĩcio ciĩraga arĩa oni maũndũ atĩrĩ. Atĩ ciĩraga arĩa oni maũndũ. Kabotige. Tuona mũndũ nĩwona maũndũ ta rĩu tũraria ũhoro rĩ, tuona andũ matirethĩkĩra Ngai rĩ, ndũĩ nĩ kuona wona, na wona andũ ũguo matharanĩrie, rĩu wanĩrĩra wauga Ngai aigĩte ndũkanatharanie, ndũĩ nĩ kuona wona wanĩrĩra. Na mũndũ ũrĩa wona kĩndũ, wona handũ hakĩngĩ hakĩtana nĩwe wanagĩrĩra. Tondũ he mũndũ ũragia atĩrĩrĩ, andũ aya a watho rĩ, ndona kinya atumia nĩ maraheana ũhoro ũcio wa watho. Kũrĩ kaĩ atumia mahunjagia, kaĩ maheanaga ũhoro wa watho nao. Wanyita? Mũndũ ũrĩa wona handũ hakĩhĩtana rĩ, nĩwe wanagĩrĩra. Ta rĩu tuge rĩrĩ, wone mũndũ atonya nyũmba ya neighbor na wĩ mũtumia, wone mũndũ ũcio atonya na ima akuĩte gĩ-TV, sawa, auma agĩkuĩte na athi, mũndũ ũrĩa ũbatiĩ kugĩrĩria mũici ũcio no Ũcio wamwona. ĩni, ũguo ũcio wona gũkĩhĩtana nĩ kĩaugagĩrĩria. Koguo akorwo we no mwene wĩ mũtumia nĩ wokugĩre, no rĩu mũtumia kĩrĩa agĩkanĩtio ũhoro-inĩ wa Ngai nĩ ũruti wa magongona. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ya tene rĩ, mũtumia ndangĩagĩthĩnjire ta tuge ta ng'ondu. Ũruti wa magongona mũtumia ndetĩkĩrĩtio, no kwanĩrĩra ũhoro kana kwaria ũhoro, kũmenyithia andũ ũũ na ũũ, Ngai endaga ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, mũtumia ti mũgirie. O tiga rĩrĩa akĩrĩ mahinda-inĩ marĩa akanĩtio nĩ watho wa Ngai. Wanyita? Rĩu nĩguo tũrarora rĩrĩ, ona hĩndĩ no gwakorwo kũhana ũguo hĩndĩ ya Isaia. Tathiĩ na mbere hau. Ĩkauga ũũ: nĩgũcokera raini ĩyo. Ĩkauga ningĩ icio ciĩraga arĩa oni maũndũ atĩrĩ. Thoma wanĩrĩire. Ningĩ nĩcio ciĩraga arĩa oni maũndũ atĩrĩ. Ningĩ nĩcio ciĩraga arĩa oni maũndũ atĩrĩ. Tatigai gũtuonera maũndũ. Tatigai gũtuonera maũndũ, tigai gũtwĩra maũndũ macio mũratwĩra inyuĩ. Mũtigatwĩre maũndũ macio. Rĩu we nĩwe wona gũkĩhĩtana, nake akwĩra we ndũgatwĩ. Ũratwĩra ũroka gũtwĩra we ndũka. Nĩkĩ kĩratũma ũtue cira?
wona mundu akĩiya rĩu wamona akĩiya rĩ na nĩ athiĩ na kĩndũ kĩena piũ kĩonaga na nĩ wamona rĩ rĩu wauga we mũici ũyũ cokia kĩndũ kĩena gakĩkuga ũranduĩra nĩkĩ warauga Ngai nĩaugĩte ndũkanaiye wĩire nĩ tiga kũiya ũranduĩra nĩkĩ kwĩrĩtwo ndũkanatuanĩre cira mũtuanĩri cira no ũmwe mũtuanĩri cira nĩkĩ no ũmwe atĩ nĩũramenya we rĩ ũrĩa ũrona no ũkotigwo rĩu kĩroho-inĩ niĩ ndirĩ mũici wewe wĩ mũici nĩwamenya rĩu kĩroho-inĩ nĩwamenya rĩu niĩ kĩroho-inĩ thĩinĩ wakwa ndirĩ mũici we no ũrona ndĩ mũici ũguo tũrona ũguo nĩguo rĩ ona ngoro-inĩ akwa twakuona ũkĩoya kĩndũ kĩene na tigi yaku na ndũkũhoete rũtha na nĩ kũiya ũraiya ũtarĩ na permit kuma harĩ mwene nĩ kũhoya ũraiya ũtarĩ na permit kuma harĩ mwene ũguo tuona ũgĩka we wĩ mũici na wĩ mũici nja na ngoro thĩinĩ ũthiĩ ũtwĩra atĩ hau atĩ ndũkanatuanĩre cira tanyita taigĩrĩra karũrigi hau ũrona karũrigi ke hau Bibilia-inĩ gakoragwo gakũigĩrĩra hau agetha wĩke ũrĩa gakoragwo gakũigĩrĩra agetha hau ndũgeke atĩa ndũkahinge nĩkĩo karũrigi kau ke hau andũ ũramĩhe mũndũ nginya thako karũrigi kau gakoragwo gakĩ koguo ndũkahinge tamba ũthome ibuku rĩa Mithali nĩ thimo tata wa mũhari wa 9 rĩu igua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ ndũkanduĩre cira niĩ ũratua cira wĩtaũ wanyita ndũkanduĩre cira ũguo nĩguo gũkorwo kũhana ũkĩaria ũhoro wa watho mũrenda gwĩtua atĩ andũ aya watho thĩinĩ kũu rĩu mũndũ ũngĩ nĩ akwandĩka ona comment-inĩ arumane wanyita rĩu thutha wa kũruma na njuge haha Irumi yani kana comment kana ũguo andũ mandĩkaga mũndũ akĩrumana mũndũ nĩamenyaga gũtirĩ kiugo ona kĩmwe tũtarĩ twagĩkamwa cross wanyita gũtirĩ Irumi ona ĩmwe atĩ ũngĩruma na ũndũ mũgeni ũndũ mũgeni tũtarĩ twacemanie naguo koguo akorwo nĩ kũrumwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaria ma ta ũrĩa hana nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kumbũrĩra andũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kumbũrĩra andũ ũhoro wa Ngai ũrĩa ũhana ũtekwongerera na mawara thĩinĩ waguo kana maheni rĩu nĩ ũkoragwo ũkĩrumwo ona ũkĩigĩrĩrwo atĩ igenyo nĩwona yo rĩu rĩ ũguo mũndũ rĩ nĩ amenye ũguo na atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota na succeed kũrutana watho wa Ngai ekĩmaramari gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũsucceed kũrutana watho wa Ngai na wũira na injiri ya gatũrũme 100% egĩtharia nĩwanyita gũtirĩ ũngĩhota gũtirĩ ona ũmwe tondũ ũhoro ũcio guo muone no guo ũkũmũnina ũguo rĩ ũhoro wa mũndũ gũtirĩ ũkiuga kũhana mũndũ akeigĩra na wakĩenda agĩkorwo nĩ mũndũ ũrakĩenda kũmenyithia ũhoro rĩ kana kũruma rĩ nĩ ũhũrĩre mũndũ ũcio thimũ mũrume wanyita rĩu ũngĩkorwo nĩ niĩ nĩ ũreta gĩtharia rĩ hũrĩra thimũ ũnjĩte gĩtharia numa piũ no rĩu ũgakwandĩka comment-inĩ ithe ndwĩkagĩra namba hau ndwĩkagĩra namba hau akorwo niĩ nĩ niĩ rĩ ndũkĩũke ũnume niĩ na agĩkorwo nĩ mũndũ fulani ũrona ngĩhĩtithia rĩ ũka gũkũ mĩtambo-inĩ nawe ũke uge niĩ ndĩrahĩtithia na ũkĩonanie njĩra to kuga tondũ mũndũ ũngĩ akwĩraga nĩ ũrahenania na ndarakĩaria ma wanyita atĩ nĩ ũrĩte na ndagĩkuonia njĩra rĩu ũguo iguaga atĩ ndũkatuanĩre rĩ ta thoma mũndũ ekwĩra ũguo ĩ tũigue kana nĩ wĩtĩkĩrĩtio nĩ Ngai ũhoro wa gũtua ta thoma thimo ĩyo tata wa mũhari wa 9 kauga tumũra kanua
tumura kanua utuanagire na uthingu Athoma wega. tumura kanua utuanagire na uthingu. Wero wiki atia? Utumure kanua utuanagire na ki? Na uthingu. Uguo no wetikirio gutuanira, utumure kanua utuanire, no utuanire na ki? Na uthingu. Yathi na break gao. Andu aria athiki o aria aire ukimasi iragire na kihoto. Andu aria athiki o aria aire ukimaciragire na kihoto. Aya tuthome no ya githweri o hau urathoma mwari wa kenda. Urero utumure kanua utuanagire na uthingu. Uguo nwetikirio gutuanira no utuanire na uthingu. Nitukorora uthingu niki? Nitukorora taici. Tondu wera mundu atuanire na uthingu ri. Andu othe meitaga uthingu. Aya tabo thome hau tuigue. Ikauga u. Na ndona utuanire na uthingu. Wano tuanire na uthingu. Koguo nitukorora uthingu ucio niki? Ikauga u. Fumbua kinywa chako. Fumbua kinywa chako. Hukumu kwa haki. Hukumu kwa haki. Riu oko hukumu kwa haki atia? Haki niki kana uthingu niki? Thomera Thaburi 119 mwari wa 142. Haki yako ni haki ya milele na sheria yako ndo kweli. Ahuporia na gikoyo. Thaburi 119 verse 142. Ekauga u. Ekauga verse 142. Kana gehau. Uthingu waku ni uthingu wa tene na tene. Uthingu wa Ngai ni uthingu wa tene na tene. Kuniko kuga haki yako ni haki ya milele. Kirira giaku nakio no horo uria wa ma. Nigio kirira kia Ngai ri no horo uria wa ma. Riu uthingu uyo wa Ngai ri uria ukuhuthira gutuanira ri naguo ri mundu uria wina guo ri ahana atia ucio egukihuthira uthingu ucio. Tathomera Isaia, yenda twambe tuthome coke twarie. Isaia 51 muhari wa 7. Isaia ni 51 muhari wa 7 kauga u. Tathikiririai. Inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu. Tathikiririai. Inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu. O inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu. Aya. Ũguo rĩ, andũ aya mũĩ ũhoro wa ũthingu. Nĩ kũrũmia marũmĩtie kĩ? Watho. Tacokera rĩngĩ hau. O inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu. Cokera rĩngĩ. Tathikĩrĩriai. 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 Inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu. Inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu. Ũhoro wa ũthingu. O inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu. Ũguo acio marũmĩtie watho wa Ngai rĩ nĩo mũĩ ũhoro wa ũthingu. Na uthingu ucio ri niguo marero matuanagire na
niguo rero tumure kanua utuanire na uthingu na haki na uthingu ucio ri ni aria kana ni umanite na watho wa Ngai wanyita niguo watho no makiuga ni mararumira watho makauga mena uthingu na nikio maratwira andu cira ni sawa mena uthingu no matuanire na uthingu uriku ni athingu uthingu mundu abati gutuanira cira atia na uthingu ucio ni atiriri gutuanira na watho kana kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai ri kajuga nikio gituaga cira na nikio gituanagira cira we no gukiario kiaragia atia tariu ungiona mundu akiia ri ngendaia na ni gucokera ringi hau ngindona mundu akiia na ni aia uge ni muici we uge ni muici we ni ugite ni ithetwa uge we uge atiriri ni waia ndubatie kuia omwire oguo we ni ugite gutikana iyo hindira wera mundu ucio oguo ri ni we wamutwira kana kiugo kiu kieriro ni kiugo uguo niguo mundu ahuthagira watho gutua na mundu hadi na kiuria na mundu no tondu mundu ni ararumirira watho ri mundu no nio maybe utukwa kwabete iroto cia mundu Ngai ni aragia kuhitukira iroto ona cioneki kuhitukira roho wake mutheru yo ni njira ya Ngai Ngai ni aragia njira igiri cia kwaria ni aragia direct ina mugambo ukuigwe to guturaria na aria matuko-ini ma tene wanyita na mugambo ucio aragia naguo ni aragiria Musa direct niguo mugambo wa watho riu tho watho ndwaragia direct riu watho waragia direct na ni undu uronekana urahutika undu direct no he njira ingi iria Ngai aragia riu na njira ya mafumbo kuhitukira roho wake mutheru akurehera kiroto wanyita kana kione Ngai ni aragia na njira icio ona kuri mundu wi watho-ini uguo ri nakio kiroto kiu kana kioneki ri githimago na horo ucio wa direct ucio wa Ngai wa watho na wira koguo no na wira koguo no nginya ukiigirire watho-ini wa Ngai kiugo-ini kia Ngai kira kia direct na kia indirect agetha ukona utauku mukinyaniru tondu riu ungikirero wambie gutaura na meciria maku ri riu ugutaura kinyume na wanyita kana gikuhurithania no Ngai ni aragia kuhitukira iroto ona cioneki ona nginyagia umuthi ona uthamaki ni ona ituika ria kinyanira ria uthamaki wa thayu wa mega 1000 Ngai no akaragia kuhitukira uguo mundu no onio na no menyithie maundu uguo ri tucoke hau tuma ni kurikite andiko riu aca kauga tugukinyite mwari wa kaigana mwari wa mugwanja no nyanjire ngurike mwari ucio wa mugwanja no ndiucokere tathikiririai inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu thomanireire tathikiririai inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu o inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu tigai gwĩtigĩra kũmenwo nĩ andũ tigai gwĩtigĩra kũmenwo nĩ andũ o inyuĩ mũrũmagĩrĩra kana mũrũmĩtie ũhoro wa watho tigai gwĩtigĩra gwĩka atĩa kũmenwo nĩ andũ tigai gwĩtigĩra kũmenwo nĩ andũ atĩ mũndũ nĩ arakũmena kĩndũ kĩa mbere ndũrĩ yakwa wanyita ndũnyuaga kwao wanyita tiwe ũtũmaga ũtũre muoyo ũtũragio muoyo nĩ kiugo kĩa Ngai
na ũngĩaga gwathĩka kiugo kĩa Ngai nĩ ũgũkua ndũgũtũra muoyo ũrĩa ũtũmaga wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba nĩ Ngai wanyita na ũndũ nĩ wĩiguaga na ũgathĩkĩra kiugo gĩake ũguo tiga gwĩtigĩra andũ wanyita kũmenwo nĩ andũ ũkũrũmia kana ũgĩka ũrĩa watho wa Ngai ugĩte nĩguo nĩguo hau arero ona kana kũmakio nĩ irumi iria marumanaga ona kana kũmakio nĩ irumi iria atemeka ate mamurumaga ũguo ũkĩaria ũhoro wa watho rĩ rĩramenya ti Ngai ũraria na kanua ga Isaia koguo Ngai nĩaramenya nĩ mũkũrumwo mũkĩaria ũhoro ũcio wa watho mũkĩaria igũrũ rĩgiĩ watho rĩ na mũkĩrũmia rĩrĩa mũrarũmia na rĩrĩa mũreka ũrĩa watho wa Ngai ugĩte rĩ nĩ mũkũrumwo na irumi na nĩ tũrumĩtwo nĩkĩo njugire nĩ tũrumĩtwo na bado mũndũ nĩacaria kiugo kĩrĩa niu tũtigĩre twacema na kĩmwe kĩngĩ niu gĩkĩ nĩ kĩerũ gĩkĩ tũtigĩre twarumwo ũguo rĩ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo ho kuma o tene tacokera rĩngĩ rĩu rĩandĩko rĩu kahora mwari ũcio wa mũgwanja kinya hau twathoma tathikĩrĩriai inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu inyuĩ mũĩ ũhoro wa ũthingu o inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa na ngoro cianyu inyuĩ mũrũmĩtie watho wakwa ũguo nĩ Ngai araria mũgambo ũcio nĩ wa Ngai inyuĩ mũrũmĩtie watho wa Ngai na ngoro cianyu tigai gwĩtigĩra kũmenwo nĩ andũ mũtigetigĩre kũmenwo nĩ andũ ona kana mũmakio nĩ irumi iria mamurumaga ona kana mũmakio nĩ irumi iria mamwĩkaga atĩa mamurumaga nĩgũkorwo nĩmakarĩka nĩ mĩmenyi maninwo biũ o ta nguo na marĩke nĩ tũgunyũ o ta marĩ guoya wa ng'ondu ona rĩrĩ nĩ sawa ũguo andũ matikamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩrĩkũ rĩenda ũthomere ibuku rĩa Johana Johana 8 kago ũramenya ndakwĩra waciĩ rĩkũ tata wanyu wewe Johana 8 nauga basi tathomera Johana 8 mwari wa mwari wa 16 Johana nĩ nyanya mwari ũcio wa 13 no ningĩ ona ingĩtuĩka nĩ Omo wega ũtarĩ na ihenya ũndũ ũregũmĩra rĩu yako kĩwĩgũmĩra nyanya mwari ũcio wa 13 no ningĩ ona ingĩtuĩka nĩndĩratuanĩra ona ingĩtuĩka nĩndĩratuanĩra itua rĩakwa no rĩa ma nĩgũkorwo ndĩrĩ nyiki nĩ niĩ na ithe witũ ũrĩa wandekirie nĩgũkorwo ndirĩ nyiki nĩ niĩ na ithe witũ ũrĩa wandekirie ũguo rĩ nĩ acio waigaga rĩrĩ ona akona aratuanĩra rĩ tondũ nĩakĩo ũguo maũndũ makorwo makĩario nĩ andũ rĩ itua rĩake nĩ rĩa ma tondũ ndarĩ nyiki
hamwe na ithe wake ũrĩa wamũrekirie. Wanyita? Ũguo ũratua cira atĩ wĩ hamwe na Ngai. Na nĩkĩ gĩtuaga na no cirithanagia. Nĩkĩ gĩgacirithia andũ? Watho wa Ngai. Tathomera Johana 5:46 na 47. Ekaga o Johana 5 mwari wa 46 60 na 60 na wanire tondu ekaga o menya kwina inegena ria ngari kuria njira 46:47 Johana amũgereketie amũgĩtĩkĩtie Musa nĩ mwanjĩtĩkia tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Tathoma rĩngĩ wega. Amũgĩtĩkĩtie Musa nĩ niĩ mwanjĩtĩkia. Thoma wega. Johana nĩyo kĩrĩa 46 mwari ũcio wa 46:47 na ndwĩra gũthoma Gĩkũyũ. Gĩkũyũ aya ũkĩmenyera haha ti atĩ ĩkauga ũũ amũgĩtĩkĩtie Musa nĩ mwanjĩtĩkia. Amũgĩtĩkĩtie Musa ti nĩ mwanjĩ. Nĩ sawa ũguo ũrauga nĩguo no he kĩndũ ndenda ũthome ũguo hana hau tondũ andũ kũgũrũkagwo nĩ andũ. Kanjĩ kuga rĩu we mũtirathoma. Amũgĩtĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩkia. Ĩni. Amũgĩtĩkĩtie Musa. Amũgĩtĩkĩtie Musa niĩ mwanjĩtĩkia. Niĩ mwanjĩtĩkia. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Tondũ Musa rĩ nĩ ũhoro wocio araria andĩkire. Nĩ Musa andĩkire kĩ? Andĩkire iria cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na matuĩro ma cira. No rĩrĩ. Yani watho wa Ngai. No rĩrĩ. Akorwo mũtiĩtĩkĩtie mohoro macio we andĩkire. Niĩ ciugo ciakwa mwagĩciĩtĩkia atĩa? Niĩ ciugo ciakwa mwagĩciĩtĩkia atĩa? Kwa mũtigwĩtĩkĩra kĩrĩa Musa andĩkire. Kwa mũtigĩ mũkwamba gwĩtĩkia. Ona ciugo ciakatigana nacio mũtigĩciĩtĩkĩra. Kana ona mũtigĩcimenya. Yakinya. Tathoma 44 kinya 45. 44. Inyuĩ mwakĩhota atĩa gwĩtĩkia? Mũgĩtikagĩra kũgocana inyuĩ ene na mũtimathage kũgocwo kũrĩa kumaga kwĩ Ngai kwĩ yawe ũrĩa ũrĩ o ũmwe wiki. 45. Mũtigecirie atĩ niĩ ngamũthitanga kwĩ ithe witũ. Mũtikecirie atĩ niĩ nĩ ngamũthitanga kũrĩ ithe witũ. Rĩu nĩ Gatũrũme nĩ aciona mwĩrĩ etagwo Gatũrũme. Rĩu Gatũrũme nĩguo arari ciugo ici. Mũtigecirie atĩ niĩ nĩ ngamũthitanga harĩ ithe witũ. Eho mũmũthitangi we Musa. Tethikĩrĩrie wega. Eho mũmũthitangi na nĩwe Musa. Abotige. Eha mũmũthitangi na nĩwe Musa. Ndĩ hĩndĩ ĩyo Gatũrũme akĩrĩa ciugo icio Musa akuĩte tene mũno. Koguo si Musa mwĩrĩ tũrarĩrĩria. Nĩ kĩrĩa Musa akuĩte. Wanyita? Na nĩkĩo watho wa Ngai. Ũguo rĩ, waigua Musa nĩwe ũgeka atĩa? Tacokera 45. Mũtigecirie atĩ nĩ niĩ ngamũthitanga kwĩ ithe witũ. Mũtigecirie atĩ nĩ niĩ ngamũthitanga gwĩ ithe witũ. Eho mũmũthitangi na nĩwe Musa. Eho mũmũthitangi na nĩwe ũ? Musa. Ũguo cira-inĩ Ngai agĩcira cira rĩ. No ũrathitangana. Na Musa waigua Musa ũkamenya nĩ watho. Sawa?
Ũguo nĩkĩ kĩrathitanga andũ? Nĩ watho. Eni. Ũguo watho wa Ngai nĩguo ũratuanĩra cira. Na rĩu rĩrĩa ũrawario nawe iguĩkaga nĩ cira ũratuanĩra tondũ rĩu woka kuga wĩiguaga nĩ cira ũratuanĩra woka kuga rĩu atĩ mũndũ wothe wĩna kahĩĩ nyũmba ndabatiĩ kũrĩa bathaka ya Ngai. Ai. Ukimaanisha na andũ othe rĩu thaa ici mena tũhĩĩ nyũmba. Yani kahĩĩ bathaka ya Ngai nĩ ĩrĩagwo gĩathĩ kĩa bathaka kĩrĩagwo 14 yani 14 hwaĩ-inĩ. Nona 14 hwaĩ-inĩ rĩu gĩkambĩrĩria kuma hwaĩ-inĩ ũcio rĩu gĩgathiĩ gĩtarĩtwo gĩthiaga thikũ mũgwanja. Wanyita? Ndinanyita. Gĩathĩ kĩu kĩa bathaka rĩ, yani kĩrĩagwo mĩgate ĩtarĩ mĩmbie. Gĩtagwĩkĩrwo mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia. Na kĩrĩagwo thikũ mũgwanja mweri-inĩ wa mbere wa kalenda ya ũhoro wa Ngai. Wanyita? Na mweri ũcio wĩtagwo Abib kana Nisan. Na ũtonyaga kalenda-inĩ ĩrĩa tũhũthagĩra gũkũ ĩno ya Roman Empire, ĩno ya ĩtagwo Gregorian calendar, ĩno ĩtagwo ya January, February kĩ. Kalenda ĩyo rĩ, mweri wa ũcio wa harĩa gĩathĩ kĩu gĩũkaga kũrĩrwo rĩu 14 hwaĩ-inĩ rĩ. 14 hwaĩ-inĩ. January rĩu kana? Ti January. Nĩho ndĩrenda gũkorwo nĩ kalenda-inĩ ĩno ya January, February, March rĩ. Rĩu kalenda-inĩ ya ũhoro wa Ngai rĩ, ĩrĩa ĩtaragwo na mweri ũyũ tũroraga igũrũ rĩ. Mweri wa March wanyita? Mweri wa March na April. Between March and April. March yoka gũthira na April kĩanjia. Between that. Hau nĩho mweri wa mbere wa kalenda ya ũhoro wa Ngai ĩrĩa ĩtaragwo na mweri. Mweri wa mbere wa Biblia wambagia hau. Wanyita? Nĩguo rĩu mũndũ thaa icio ndabatiĩ kũrĩa bathaka ya kahĩĩ kana? Rĩu mweri-inĩ ũcio rĩ, kwambĩrĩria date 14 hwaĩ-inĩ. Nĩtũkaria ũhoro wa ciathĩ icio rĩu tũcitarĩrie wega. Gera tonye nĩ topic by itself. Koguo rĩ, nĩho ngugaga rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa waroka kuga mũndũ ndabatiĩ kũrĩa ũguo ena kahĩĩ tondũ mwana abatiĩ kũrua ena thikũ 8 nĩguo abatiĩ kũrua. Wanyita? Rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ mena ihĩĩ nyũmba rĩ, metirĩci kinya kirasi 8 maciruithie rĩ. Thaa ici no nginya kirasi 8. System nĩ yacenjirie ningĩ. Thaa ici nĩ grade 9. Rĩu nona mũndũ eteria ũguo akaruithia mwana na kũu ũguo ĩ. Na no igũ ndabatiĩ kũrĩa bathaka rĩu akanjia kuga we thiĩ we ũrenda gũtua kĩ we. Na no igũ nĩ watho wa Ngai nĩ Ngai aigĩte. Ũratua cira kĩ we thiĩ we tigana ithuĩ. Ngai nĩwe ũgatua cira. No Ngai arauga tiwe ũgatua, ona Yashua akĩaria araiga tiwe ũgatua. Yashua araiga yani Gatũrũme araiga Musa nĩwe ũgeka atĩ. Nake Musa akuĩte watho. Waigua Musa ũkamenya nĩ watho. Watho nĩguo ũkamũcirithia. Ũguo ona cira-inĩ wa Ngai ũcio andũ maugaga nĩtũgathiĩ judgment ya Ngai kũu mũgakora Musa. Mũgakora watho ũcio mugaga nĩ wathirire. Makauga watho nĩ ũkombo. Wanyita? Haya tũcoke harĩ Isaia. Nĩũkũrigi harĩa wĩigire karũrigi. Ndĩndũigire karũrigi hau. Koguo kiugo kĩa Ngai rĩ nĩkĩo gĩtuanagĩra cira. Na kiugo kĩa Ngai nĩ watho wake na ũhoro ũrĩa ũrutĩrĩtwo na ũira ũrĩa ũrutĩrĩtwo kiugo kĩu. Wanyita? Nĩ watho na ũira. Nĩ watho na injiri. Yani watho na ũrathi. Koguo nĩkĩo gĩtuanagĩra cira.
koguo rĩrĩa ũkwĩragwo ũtue cira na ũthingu rĩ ũkwĩragwo ũtue cira na watho wa Ngai ũkaigaga exactly ũrĩa Ngai augire rĩu akorwo kuga ũguo tiwe ũratua cira akorwo kuona mũndũ nĩ gũtharia aratharia na ndũbatiĩ gũtharia ndũgatue cira we tiwe ũramũtuĩra nĩ kiugo kĩu we karĩ we waugire gũtikanatarani nĩ gũkorwo andũ aya nĩ aremu na nĩ ciana ituire ihenanagia na itaiguaga ũtaaro wa Yawe. Ũguo ona hĩndĩ ya Isaia noguo wakorwo kũhana kwarĩ andũ aremu matendaga kũigua watho kana ũtaaro wa Yawe. Ningĩ nĩcio ciĩraga arĩa oni maũndũ atĩrĩ. Nĩ ciĩraga arĩa oni maũndũ atĩrĩ. Ta tigai ũtuonera maũndũ. Aitha tigai gũtuonera maũndũ tiga ũtinda yani ũrathiĩ gũchunguza andũ nĩkĩ ũratindania na andũ nĩkĩ we tigaga na ũndũ atĩ nĩwamenya andũ mena ihĩ nyũmba na matiruithĩtie yani we ti ũtinda ũkĩrora maũndũ ma andũ shughulika na mambo ũguo shughulika na mambo yako rĩu ngũkwĩra atĩ nĩ meraga arĩa marona life ni yangu. Wanyita ti life ni yangu we shughulika na ya kwako unaona upendeza kwako wewe manzi usiniletee nasikia yani life ni yangu wewe shughulika na yako ti life ni yako wewe shughulika na yako Wanyita ni ufatie kumenyithia andũ Ngai endaga ona na heje nĩ maku te dio kĩũmaga nĩwamenya he mũndũ wanjĩrie dio kĩũmaga niĩ ndanera nĩ mũndũ ũguo dio kĩũmaga ngĩrigwo kaĩ nyuma mũitĩrĩrie maĩ nĩwamenya rĩu nĩkĩabatiĩ kũnjitĩrĩria maĩ rĩu ngĩthi kĩũmaga akĩnjĩrwo nĩ ta no ndambire kwĩrora kaĩ ndĩ mũigũ kaĩ ndĩmurĩre kaĩ ndaitĩrĩrio maĩ Kondo ũngĩra mũndũ athiĩ akĩũmaga na ningĩ ndũratirĩ maĩ mũitĩrĩrie no akokorio nĩ wamũthũkĩria kana nĩ wamũthũkia rĩu ũkĩmwĩra athiĩ akĩũmaga no amũitĩrĩria tũtigathiĩ kũu mũno tarĩ kĩrĩa rĩko rĩu na tigai gũtuonera maũndũ tigai gũtuonera maũndũ onao anabii ikamera atĩrĩ nao anabii ikamera atĩrĩ tigai gũtũrathĩra maũndũ marĩa tigai gũtũrathĩra maũndũ marĩa merekeire nĩ kaba mũtu aragĩrie mũtwaragĩrie wamba kũnoga ũkamba kũhurũka ũrakĩra nyũga na no ũgĩkia rĩ tũraria tũtionie no tũkũa na Ngai ndatwaranĩrie tondũ ona atĩ kũhunjia tũrahunjia twĩgũmĩre nĩ kwaria tũranĩria ũguo rĩ nĩ mararega andũ aya marera anabii mũtigatwĩre maũndũ tuĩrei mũtigatwĩre maũndũ merekereru wanyita twĩrei maũndũ marĩkũ tathoma ĩkauga ũũ nĩ kaba mũtu tawata kiugo kĩu nĩ kaba mũtu aragĩrie ndeto nyoroku nĩ kaba mũtwĩre maũndũ laini o mũgĩtũ nĩ kaba mũtwĩre ndeto nyoroku yani ũhoro ũrathuthĩra ngoro ona mũgĩtũrathagĩra ndeto cia maheni cia maheni nĩwanyitwo gũmeraga anabii ũguo rawona kuma hĩndĩ ya tene andũ nĩ marĩ na ũhoro wa kwĩra anabii areki wa Ngai ũguo wanyita nĩ andũ nĩ makoragwo mahana ũguo
makero tavengai mwera itiraini riu ri merago riri yani moka kwira horo wa mari moka kumenyithio ndeto ire no ngereru ri ore mwene nyarenda no taro wa ngai ri watho wa ngai meraga tio tinda mugitwira maundu igutira mugitwira maundu macio tio tinda mugitwira maundu macio ma watho ithu twirei maundu maria laini nwanyita manyoroku orora thuthira ngoro nwanyita tinda mugitwira watho riu kuma tene Ngai akiuga ni andu aremu mataigua watho wake nio maugaga ati oguo riu niguo kuga riri tugibatie kwaranagiria uhoro wa ma riu mundu na mundu uria ungi tathomere Zekaria 8:16 no njitikirie mwari 12 tondu wa horo ucio ri ucio mutheru wa Israeli ekuga atiriri kuona ati nimumenete nduriri iyo ri mukehoka uhinyaniriria na uremi mukamatua mwitiro wanyu ri mukamatua mwitiro wanyu waganu ucio wanyu ugatwika ota mwatuka watukite ruthingo-ini ruraya na iguru o uria uikaraga ukiara ramaga naruo rukamomoka o naruo kahinda kanini athomera Isaia Zekaria 8:16 niki Ngai akoragwo akienda kana yawe akoragwo akienda ko tukiaria ki ka tukiuga ati Zakaria ni 8:6 nikia mwari 16 mwari 16 ikauga maundu maria mwagiriirwo ni gwika nimo maya ati mwaragiria uhoro wa ma nawe nurahuma muno githoma gikuyu breathe in tiko breathe in kwina thina no niki nurathoma ndue ihenya-ini thutiukire ndugira mothe niguo kumenya guthoma gikuyu na nikio nguheire Biblia iyo nyite nwanyita ati maundu maya tacokera maundu maria mwagiriirwo ni gwika nimo maya maundu maria mwagiriirwo ni gwika nimo maya ati mwaranagirie uhoro wa ma mwaranagirie uhoro wa ma o mundu na mundu uria ungi riu maundu macio nimo Ngai endaga mwike nimo Ngai endaga twike twaranagirie athea mundu alafu ega na break go o mundu na mundu uria ungi na muhinganagirie matwiro macira make na kihoto ni ukorwo honeke niguo honeke thayo ciama-ini cianyu iria cikaraga ihingo-ini cianyu oguo ri agetha kuoneke thayo ri nimo hinganagirie matwiro ma ma na ma kihoto na mwaranagirie uhoro wa ma na mundu urio agetha kuoneke thayo atari maundu macio ri uti thayo ungione riu koguo ni tututire tukihenania wanyita ari uhoro wa ma koguo angĩkorwo mũndũ nĩ mũitũ mwĩre nĩ mũitũ amenye nĩ mũitũ na atige na ũmũitũ wake akorwo nĩ njangiri nĩ njangiri ũmwĩre na njĩra ĩrĩkũ rĩu ũguo tu kaĩ kwĩna ĩngĩ ũkũhũthĩra ithe ti ũmwĩre we wĩ mũitũ mahũthagĩra njĩra ndaihu magatũmana rĩu ũcio nĩguo thĩna nĩwanyita tondũ rĩu mũndũ ndabatiĩ kũgera atĩ njĩra ndaya ndabatiĩ angĩkorwo we nĩwe wĩna thĩna agũkore
akwire ona no amenya uguo reka ndureka wega wanyita ruima uigue kana ureko na agikura ti wega niki akwire tondu Ngai ni igite ona nona wanyita uguo nitu koguo urore no runge horo riku umithire yo ya oguo tu riu akurume kana gucokerie uru kana age gucokeria ona kana akire bata ni amenya no amenya mundu agikoragwo uhoro-ini wa Ngai ri ukoragwo we innocent kinya uigue innocent kinya wike atia uguo ukurikia kuigua ndungigituika ningi riu ati innocent riu riro tekumenyaga ri niguo ngiuma kiri innocent riro tekuiguite riro tekuiguite nuguma innocent no warikia kuigua ri nduri innocent wathi na mbere na gwika uguo njuge atiriri reka tuko tukirora maundu mothe maria Ngai endaga tuike na ni kwaraniria uhoro wa ma mundu na mundu urio cikaro-ini citu ciothe agetha kuge thayo ngugeithie mwiroreri nikugeithanitie ona tu akire kopi ona tonyire tuma twari ndare mo riu au riu no kwaria tukiaragira uhoro no kwaria tukiaragira uhoro mwiroreri ngugeithie urikana wi thayo nina hinde thayo na mutumbi athi na mbere ukoro mutumbi athi na mbere ukoro agitwariria athi na mbere ukoro tukirumirira na tukigua uge wake na watho wake tuwathikire mundu ario haria ari uginya hindi we gitu wagiuka kwaririria topic ria gutumite riu kwaria muno tuge thayo na agikorwo ndu subscribe thiini wa channel ino ya Ngatho TV witikire gu subscribe agetha tugithi na mbere ukoro tukiaria uhoro guku na ninge ugatiga comment yaku nawe uria wendete kurumana na kwaria ndeto ciaku urumane piu wanyita urio we wendete kumenya uhoro wa ma thii na mbere kuria kiuria namba ya thimu ni 0742 044 430 0742 044 430 yo ni namba ya ujuria kiuria. Shalom. Thank you. Nikukorwo nigwitikira guka na gwire mutumbi na nijo ikira gwathika niguo na ningi kiwe ngatho icio ndiciheane hari mutumbi ndakwira ngatho ndakwira thank you ya ningi we thank you yo ndekire hari mutumbi thank you na wetekana ni uthengio ate nikwegutio thank you na acha ni thongo toko tumenyete thank you egutio han niguo ithayo thank you muno mwiroreri ni gukorwo ni kunyitanira na ithuĩ kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra ĩno nginya hau twakorwo tũgĩkĩra gaturumo nginya kahinda kau kangĩ nĩ ngatho.